Mihang'o ya umomori wa nyumba iria iramomokire na kuinama muthenya wa ira itũra-inĩ ria Kinoo ni yambĩkĩtwo. Mihang'o iria yambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 10. Makiria ma famĩlĩ 19 na aria ni andu matanyihire 66 na aria marigicĩirie nyumba ino nio matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wao kũũrio maume mĩciĩ-inĩ yao kũgirĩrĩria mutino makiria. Mkasa umetuletea mashida mingi sana juu kutoka jana tulitolewa kwa nyumba kuanzia saa 2 asubuhi. Hatuko tumevaa tanguo juu tulikuwa bado tumelala, tukakimbishwa huku nje. Tuliona watu wengi wamekuja wa government, lakini dakika ya mwisho hawakuweza kutusaidia. Famĩlĩ ici iria rĩu cihetwo ũikaro thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kinoo ni matarĩirie mamwe ma mathĩna marĩa maratũngana namo o kuma thaa 2 muthenya wa ira, ona gũtuĩka mathaa-inĩ ma muthenya ni maheirwo rũtha rwa kuoya indo cia bata ta nguo kuma mĩciĩ-inĩ yao. Toka na nguo za few days na our essentials. Kwangu mimi laptop ni essential na clothes na our devices. Ona gũtuĩka ni maraheo irio gĩa kũnyua na gwa gũkoma nĩ thirikari ya Kiambu, maugĩte ni maremetwo gũtwarithia na mbere mĩhang'o yao ya oro muthenya, kuna aingĩ ao matirahota gũthiĩ mawĩra ona kana ciana ciao gũthiĩ thukuru. Kikazi hatungeweza kuenda juu hatukuruhusiwa kutoa manguo. Watoto wangeenda shule, wenye walikuwa wameenda shule ilibidi wachukuliwe na wazazi mapema waletwe nyumbani. Kikazi pia ilibidi tuombe ruhusa juu hata nguo za kuvaa mtu alitoka wenye alikuwa. Lakini leo wametupea muda kidogo tutoe manguo. Ihinda-inĩ oro rĩu maugĩte matiũĩ megũkoma nja wa mĩciĩ yao kwa ihinda rĩigana atĩa, rĩu makĩũria mĩhang'o ya umomori wa nyũmba ĩno ĩhanyũkio nĩguo mahote gũcokereria mĩhang'o yao ya oro muthenya. Ngeomba tusaidiwe hii shida ya hapa iishe. Umeona wamebomoa ukuta ya pande ya kwetu. Kama wanaweza maliza watujengee ukuta pia juu ya security issues na tuende kuendelea na maisha yetu. Maisha yetu imesitishwa kabisa, hata tunahofia vyakula tulivyokuwa tumeacha kwa nyumba vimeharibika kwa sababu tulibidi tukate umeme, na pia maisha yetu tayari imebadilika, tayari tunaishi kwa uncertainty because hatujui hii jengo litaangushwa lini na likamilike. Ningĩ nĩ morĩtie honge iria cithũrimaga waki wa manyũmba kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki makĩria nĩguo gwĩthemana na mathĩna ta maya, o rĩrĩa aikari maramenagĩrĩria honge itiganĩte cia ũthũrimi wa waki wa manyũmba nĩ kwaga wĩigĩrĩrĩki, gũkĩrĩkana mwena ũmwe wa nyũmba ĩno wakĩtwo handũ harĩ na cioro cia irima, ũndũ ũrĩa waya gũkorwo ũcũngĩrĩirie nyũmba ĩno kũmomoka. Sisi tunaomba tu kwa sababu we had nothing to do with this, with all this. We had nothing to do with it. We're just asking that in the future, if you're developing something like this, don't go through the corners, just end straight. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ.